thĩinĩ wa St Paul ACK mwena wa Sagana kaunti-ini ya Kirinyaga nĩkuo Spika wa mbunge ya bururi Justin Muturi atinda ũmũthĩ na ndũmĩrĩri yake kanitha-inĩ ũyũ yuma ya gũkindĩra kũna atĩ ninganyagia agakorwo irebe-ini thĩinĩ wa githurano kĩnene kĩa mweri wa kanana arĩ ta mũhĩtahĩtanĩri wa gĩturwa kĩa president. I am one of the people in the contest later this year for the presidency of the Republic of Kenya on Democratic Party tickets. Muturi niwe ũgũkorwo akĩrirũkia bendera ya kĩama kĩa DP kũng'ethanĩra na ahũranĩri angĩ a president, no nĩ gũkoretwo gũgĩcirĩrio atĩ niarethagathaga kunyitana na ngwataniro ya Kenya kwanza. Kwa hivyo mtasikia jina Justin Muturi mara kwa mara, JB Muturi mara kwa mara, wengine wanasema mali safi siasa safi. Kiumia githiru Muturi niarigite kuuga ati niakũgĩa na mĩario na atongoria angĩ ya ũrĩa makũrutithania wĩra hamwe, no ningĩ akauga ũyũ ti ũndũ wa kũhĩngĩca kĩoneki gĩake. Mine is one that is based on simple, verifiable issues of integrity, both by the leadership and by the followers. Maya magĩthiaga na mbere nake Muthoni Grita nĩarugũririe kĩoneki gĩake gĩa gũkahũranĩra president rungu rwa kĩama gĩa Ford Asili. Kenyans are exhausted, tired, and suffering and depressed. With the current option of leadership available, they have been in power for decades. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.